Aya, kuguo kwina MyMobi. Ino ni app ya aruti wira a thirikari tani. Na ndurabatara garanta. MyMobi ni o maundu mothe. Ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Shamo
Gaza etagwo Shiro wa GP roro etagwo Mushamo. Happy Madaraka Day to you. Akirethio kwa matha githakia mcerere kiambiriria wega. Good morning to you. We Mushamo tabiraga. We tutanogaga. Uheani utairaga goro. Thainya muthikiriria ihandite wega na ndagika 19 thiini wa muci wa tuginotana Inooro FM mweri mweru uyu ni mweri wa gatandatu kirathimo kiiganu gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio muno ni gutwenda gutumenyerera na guturathima na kiumia kieru na bado muthenya mweru na bado mweri mweru. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. How is your long weekend kwanyu kuhana atia wa matha kuma itigana tukaoka weekend ya kwira refiti ukagirwo ni Saturday ukagirwo ni Monday na rĩu Monday bado egakwagira na makiria haria hothe uri itikira kugeithio na ngeithi cia mwanya ngeithi cia gitio. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. Good morning to you. Tukaoka wekurara thayo wokira thayo werokire kumatha tukohere ucimathe wacimatha cione waciarumie moko nake Ngai aguteithie gucira matarauga amen. Akirekira gokiega thoko itiganite kuna kundu thoko ya Wangige Dagoreti Gacie Kenyatta Market Gikomba Muthurwa Umoja Wana Market Gethura thoko-ini salimika sana Kawa West Gwendani Sukari koguothe mwana waro iro thoko-ini theka namna gani Nyine stage ya Kianda, stage ya Rogongo, stage ya Gatagate koguothe kohana atia Kirenyaga kagio thoko-ini gwethayo kuria kirogo ya stage kohana atia mwena ucio haria hothe uri riu ni githakia mcerere makoragwo me mathaa matatu mega makomatha no muthe turaringamana hatukuma 8 tucoke twambe twe mweke uyu gucakaya na family ya ndungata ya Ngai muturi wa Muiro tonyarikitie gutigwo ni baba wao ndungata ya Ngai muturi wa Muiro na family yaku kaida karito twakuhoera thayo Ngai wa muoyo amugirie maithori nake baba witu aromba makwega akuraga tuthie na bena kunyitira family yo na njira ya mwanya kumaiga mahoya-ini na kumahoera thayo once more baba witu aromba makwega kuraga na kuriwe ndungata ya Ngai muturi wa Muiro na family yaku Ngai akuhe thayo njetago wa karindi na ni wa Ndeithi ni baba niete mwega muthikiriria ngeto ngamenyerero agareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo. Good morning once again. Good morning. How are you my brother? I'm very fine. Uko salama? Kabisa. Karibu sana. As you can see, I'm very happy. Ni uronekana urakenga githithi. We Mushamo tathiraga. Wasoko kahubwo riri. You look amazing. Thank you so very much. Ndakena nigukuona na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Tugaga riria waumagara oguo ri wacoka wokira rucini ri na wakora wesawa wina hinya wa kurangiria maguru maku thi ri teraga Ngai thengi wirage Ngai ni thengi no ngari kwagirira no ngari guthinga ati ni guthakara muno tondu kuroraga uthaka tutingionerwo nabathi twi nawe tena hakarende handu-ini haku ithati mandeko Roraga uthaka handu-ini haku tharia haku korwo roraga uthaka ni ngire sawa ona ni ngire sawa ona ni komete kwirega ujiamini uraetekia rĩu
ure Batika muredo na gore muraka mucamo mwito atanogaga muheani utairaga ngoro mwirane ru ni ruo ruraria Daisi we mucamo kwaje hahariri muheani utairaga ngoro muheani utairaga ngoro yani ndonogaga kuheana muheani utairaga ngoro mwiraniri ohi no riu hau ndahatirarika to ndarahi ucio ndiramenya no ni ru nirwo rwembo rwa ndirona rukiria guku ti muheani na mutugani mutugani kuma ya mabiko maku neo wikaine kuma tene hagacoka hakekirwo mundu hurukite mundu wahurukire ona muheani mutugani no riu hena kwina indo iraheanwo boso noe na kiria na nginya hena micie muthuri akaheanwo mutumia akaheanwo otherwise weekend ukora na maundu maingi muno akarindi yatiga musena niguo guketa niguo guketa na musena niguo tuthikiririe bururi mugimo hingite mantu uhingurite mathu muheani rwimbo ru ndiruinite by the way ni rwa Phyllis Buthia no riu mundu aruina ri handu roka rukaingira na umwiri kidogo kuma tene uikaine kuma yaku ni uikaine uturite uheanaga we no na toboco nona ruone rwathie we mutana riu rukeherera riu nona rukeinwo roinirwo Ngai ni muheani riu rukehera mwena wa Ngai ari ogitini rukaingira mundu-ini maundu macio ri reke tutigire ene reke matindikane ukwiraga weekend kurari na maundu maingi muno nacio bara cia itonga ri utigire ki itonga nwanga bara cia itonga irwagwo ni ngia riu ngia no akarega twaje ni uri wona ngia ikirwa online ukoraga ni bara cia ki cia guku kuria mena indo we wakiri mundu ungihota guthie kwirugamirira na hatari wakiri mundu ungetio bodi ya milioni imwe na ndakahothie riu kamondi angetio bodi ya milioni imwe Ngai akavyo karumane ko ngetio bodi ya milioni imwe jehu ara kunjoera thimu ri ngicoka ndore naku uraruma na nyondo wa mundu utakui riu ri urari ngemi getuithiria maitu urari ngemi na ni turakire na sherehe cia kiria madaraka muthenya wa ira ngemi ri no na gikuo mena indo reke ngwire na matetaga ngemi ni irarihio goro ate na goro na goro coke magituhingesa coke magwe na chopa ngemi ni arihio goro ni murarihagia goro mucoke mugete to niki turathie gwika akora tuikaga te ngari irari kuru ya raithi fiu ni V8 irari ha muratina niwe ni ya muratina orahirwa V8 na kura mathia nginya na chopa marago wako na chopa na nio ma complain ni mwarihia goro igikoyo giki gitu no kugeria giki kia no kugeria tu nayo madaraka ri madaraka mabe mararire ku ndironire tha icio ndironire ciaria itu tuko tha icio Friday tuko Friday Ngai mwathani Ngai akandwa na matire wira andu acio matikome busy na nikio na gwakinya ni mahigari moka gothe tondu matire na tha ithatu wakarindi tha ithatu metereire rucio baboke na president tha ithatu mari hau kane kwenda thirikari ko ni kwaga kaundu mangika riu na thina ti ucio ore no ko ni mendete thirikari aza no ngakwenda kiria we ureko no ngamendete mathire kuu tha icio kurara riu na thina ni marariaga kuria tihiti nginya mirengeti kahinda marathiaga atia gutiko kina cioro kuu andu ciothe marakihurite ndi kacioro icio cie nyingi atia ndwe ni international stadium ya Raila Odinga kuingiriria Rekere 5-star stadium tuko Raila Odinga international stadium president yaroka kuragia na maonyesho ma ndege security anga nikio turia cogothi no menya menya baba wanyu no hote kuhura jirani ri no ucogo mundu ni athia ya cogothaga turakionire twi sawa
bara no toroe nikio tucogothaga twina ndege cia bara rĩu thĩna wa baba witũ president rĩ agoka gũtuonia niĩ no ndĩmũrĩrie no hote gũikia no atuonia mwena wa iria mangĩgerera iria twĩ sawa mangĩgerera rĩera-inĩ twĩ sawa mangĩgerera thĩ nyũmũ twĩ sawa kwĩna angĩ nginya kũu marona matongorete kitengo cha hawa ũkarigwo aya marutaga wĩra rĩ maroka na parachute makagwa hau pa so tũngĩtua nĩ gũtharĩkĩra Tanzania ũngĩheo Tanzania haha rĩ magere maĩ-inĩ twĩ sawa magera rĩera-inĩ no nĩ ndege icio irathiũrũrũka mĩnyonyo igoka ĩkagarũrũka ũguo maita matano ĩno ĩngĩ ĩkagera mwena wa rungu ĩgacoka ĩgathiĩ nĩ indo nĩ indo hacoka rĩu harahĩtũkĩra ĩno bara twĩ sawa niĩ ndĩrakĩonire nĩkĩo tũcoka ũmenye rĩu thĩna wao nĩ gũtuonia atĩ twĩ sawa rĩu arĩa mararuma makarumana biũ mũtiũke ndĩronire Gen Z makiuga moke mũhaka-inĩ tũcamanie tũrĩkanie gĩkari kĩrĩa gĩthiaga gĩtarĩ magũrũ kĩu gĩtinonanio kĩu kĩrĩa gĩo mangĩrakĩonanirie kĩu rĩ na nĩ tũrĩ tutiagĩta maigana ona hĩndĩ kĩigĩtwo hĩndĩ no andũ agenzi eciria gũthiĩ kũrora gũkũ kũingĩra gũkũ ikulu nĩkĩonekete gĩtionanagio mũno korwo nginya maĩ ma pinki nĩ tũrĩ matinonanio ira maĩ ma pinki na kĩu gĩkĩ gĩa gũthiĩ ũũ gĩtinonanio na gĩtino ĩno ũyũ wa gũikara handũ igũrũ ũguo aroraga ũũ etagwo atĩa ũyũ wa ũũ sniper ũcio ndanonanio ũmenye rĩu tũronanirie tũmaũndũ tũrĩa basic tũrũ tangĩmakia andũ arĩa kwendia heho na reke nĩ ronanirie hatirĩ nginya reke ndĩnonanio maũndũ tũronanirie AP aiburi agũka ũguo ya parachute aya thĩ nyũmũ ona thĩ nyũmũ nona nĩ kuonanio tondũ hatirarĩiria mangĩgerera rĩu ndĩrona rita rĩrĩ rĩngĩ mekwendwo macerehe icio igekĩrwo iria-inĩ nĩgetha tuone aya iria-inĩ ũrĩa mangĩtua kũrũa macoke rĩngĩ macogotherwo kũu iria-inĩ tuone mangĩyũrĩria atĩa rĩu acio maracogotha arĩa macogotherwo kũu iria-inĩ marũe ĩni kana tũgerie gũcũkĩci tuge thirikari ya Tanzania thigari cia Tanzania thigari cia Kenya ciũke tũcemanie hau Indian Ocean tũthiĩ rĩu hĩndĩ ya Madaraka macogothwo thikũ ta igĩrĩ mbere ya Madaraka mau mangĩ no bara ĩno nĩ ya rũciũ tuonetie iria-inĩ ingĩ thikĩria ntũroka nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 Wigo let's go wakarĩndĩ wa David Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra therereka matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa therereka Beria ma, turu berura.
Basa etagwo Naomi Karaja roro etagwo muhotoro tha inya muthikiriria ihandete wega na ndeka 37 ti tha ithatu ni tha inya na ndagika 38 kana tha ithano etigetie ndeka 42 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM githaine kia mserere ajetagwo wa karidi wa Deithi na niĩ ngetũka mode na thank you so much aginya kuri we urandika SMS ukiga wetiunda ona we wikarete we silent listener we othiete kuri kwa 22989 wewe kodo gwetagwo Facebook ito etagwo Inoro FM asante sana kwena andu aingi muno ona wewe kawaru wewe kodo gwetagwo WhatsApp asante
asante sana tuko tukimutambura thutha wa kahinda gatari kuraya ona guko ne inge muno kundu gwitagwo Facebook wasalimike sana urona ndirona mundu retwo wanyuto arauga gaicajiro kandara na pami ngige kuma Utawara ona mundu ungi uretwo mzee Dabeli arauga ako ndani sana na Melvin Power na Esther Du kama kawaida. Asante sana muthikiria witu riu muthako wa rembesha maisha ni cokereirie na niguo guthakareria muturire waku ona makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari tabarira-ini citu ciothe tarau thiini wa mciriri hena mundu kuma na kanyamu ni wina ukorwo uri we ukuria mbeca icio urabatara okuhura thimu namba neno tugwira kahora aniguo ndukahitũkwo ni mweke wa rembesha maisha hura thimu ino kana namba ino itagwo *272*1# *272*1# urumirire mitaratara iria ukuonio ucoke weterere no korwo we no korwo kihurirwo thimu wita muhotani wa mbeca cia rembesha maisha tuga ni *272*1# *272*1# rembesha maisha ne tokia nega thorimo ne BCLB license number 199 naguo muthako uyu ti mwagireru kuri mundu utakinyitie miaka 18 no rikane betting no igukwire meciria thaka na woigerereki gwitagwo kwa rembesha maisha. Yes na toguo tu we dereva tathikiriria ino ni ndomireri yaku ungikorwo we dereva wa taxi boda ona kana hiwe na gari yaku kometi hau parking na riu ririkana kana reke tukumenyithie ati kwina njara njeru ya guthondeka mbeca ndio iretwo wigo ri neo platform iria njeru muno irakuwa noritu kio gya kwira-ini na igakuriha uria kwagiriire ingira thiini wa wigo umuthi utwarithie ngari yaku uria ukwenda no kenerere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi. Uravatara agokorwo na PSV license, good conduct, insurance, ginyaneru logbook yaku na gifadi toguo tu ukorwo we muhetokie ni njira ya mitoke huthu na nduraheo turugano thie thimu-ini yaku download app ya Wigo oro riu na ni thiini wa Google Play Store ona kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 onawe wikie kuo Wigo, let's go, drive smart and more. Tucoke tuthie tugeke shopping itu kuhitukira kundu gwitagwo Citizen Duka muthikereria kindu giothe uragura kina discount toguo tu ukahonokia mathaa tondu kindu gitagwo raini iria mundu afangaga ati niguo ria shopping yaku urabokorana nayo nduthie thimu-ini yaku uhure na beno *487*5# oguo tu na gutikiro tangigura kuma kindu gitagwo fresh products ta thukuma spinach matunda ta passion mashugwa melon mananathi icio ciothe ni guciona kundu gwitagwo Citizen Duka indo cia kuthira mucii ta mutu shukari maguta ma kuruga mathabuni icio ciothe nginya cumbi macani ni guciona kundu gwitagwo Citizen Duka na kindu giothe uragura kina discount nduthie thimu-ini yaku hure na beno oro ringi *487*5# na kio kiria giothe wacagura mwena ucio kana wenda kugura rihira hau ucoke uthie we shopping yaku hari Quickmart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka, the home of discount. Twathie kundu gwetagwo Nyeri County tugithie Nyeri County turoka gukora we muikari wa Nyeri County ona matura maria marigiceirie tondu ha muthikiriria hena ndumireri yaku na ni ndumireri ya bata muno tondu thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na National Institute for Health Research and NIHR ni maragwitira guthurimwo kwa murimo wa kansa ya mumero hatari marihi na manyitanire na thirikari na ni kansa ya kiria ni kansa ya njira ya irio, by the way ti ya mumero, kansa ya njira ya irio hatari marihi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri umuthe ungithie thiini wa level 3 kana level 4 hospital thiini wa county ya Nyeri kwambiriria thaa 8 cia rucine nginya thaa 10 cia hwaini tamakanio guthurimwo na ndukurihio ona 10 waigua ndumiriri na muthikiriria menyithia ucio ngi niguo tunyitanire hari bara
ya kuhukia kaimana mũrimũ wa kansa ya mũmero na nĩ ũndũ kana kansa ya njĩra ya irio nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba ĩno ĩtagwo 1558 1558 ndũkũrĩhio ona 10 ningĩ no ũmarĩrie kũhĩtũkĩra email address hũthĩra email address ĩno nĩyo research@kutrh.go.ke no ririkane andũ aingĩ nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio no rĩrĩa mũndũ amenyekana tene nĩ akoragwo akĩrigitĩka. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ ta irĩkũ? Nĩ kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ, kũrũngũrĩrwo, gũkorora kaingĩ, kwegetha kaingĩ, gũte ũritũ, kũigua ruo gĩthũri, gũtahĩka thakame na mangĩ maingĩ, kũgucia thigara na kũnyua njohi nĩ gũcũngagĩrĩra mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. No ũngĩrĩa matunda na maboga ta maka nĩ ũrigagĩrĩria mũrimũ ũyũ. Ũngĩnyitĩkana wĩna mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio nĩ ũkũrigitwo na kĩndũ gĩtagwo surgery, chemotherapy, radiation hamwe na njĩra ingĩ nyingĩ. Na twauga nĩ thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithia ũcio ũngĩ mũthikĩrĩria nĩguo tũtigĩrĩre kĩndũ gĩtagwo kansa ya njĩra ya mũmero nĩ ahauka kaimana. Thaa 4 na ndagĩka ya 44 kana thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 16 wĩtagwo mũciĩ ũtukino tana Inooro FM. Good morning, tunakama na gĩkonyore atea mundu akĩoa anaito nĩkoyũrĩa karĩina weikia mwaki-inĩ ũkũyore wiki na wete mengera nũkamake cingĩoha atea mundu. Nĩrĩa mũrenda atĩna mwĩbara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguta kana mbureki nerebanĩra kumwande atea mundu atea mundu atea mundu Nikuraha mawĩko maku na nĩthire njuge ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ. Dikaliganĩrwo ona Wakalinde. Hi my brother. Wakalinde. Oi. Kamonde. How are you? Hey. Taina rĩngĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ. Ndikariganĩrwo ona rĩ. Reke ngĩkwĩre. Reke ngĩkwĩre. Another day to remind you that God is God. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Wakarete andũ mationire Ngeina live band. Andũ marambia rũkũ. Friday. Wainire haha kĩgoco. Kĩmurutio. Nginya ngalo yake ni block. Ngalo Junior. Because I'm now the king of kĩgoco. Ate ngalo yake ni block. Dawa ya rĩu ngalo ya Angelas. Unanyita? Rukara ya ruta kuongaronga. Rĩu kwa milk. Arathire kuonga. Rĩu ni king of kĩgoco. Current. Alright? Andũ ananyukire. Ũraciringa mũcibi. Ũguo. Back to back. Ndauma rwĩmbo ngathi yawe. Ngĩingĩra ũrũngĩ ũguo. Ngai wakwa. Thiĩte ũguo. Kanitha wa Nanyuki ũgwĩtwo Baptist rĩ.
Mala inbox my manager. Rudi na manager. Haya. I have a manager. Gikonyore Manager. Rudi manager. Alwa have a manager. Hena ndo semanagia na ukagacira nona nona njira ciaku Destiny collector Guy wakarete Manu kimatia ke hodra thuma kenjira kanui kamithio client namira dramoria how many songs do amara bukete nyine nyimbo iratu urare hona rwimbo cardinally orwebo ne besa turari cyane boy yo do transition tori yana nyimbo igire the lowest ogio ya ne nyimbo igire the lowest dukoero boromwe urare hiya nyimbo igire ri ndiroya na ngiri 30 igire comics nyimbo igire so o mixete nyimbo ithathatũ icio nĩ ngiri 180 icio maroita 180 afro maikira gari maguta Haya. Ero turathie na 200,000 unanehete ũguo rugire muini mune garo ya junior wa kisasa leo rugire toke konyole kigo he wakarede ragithie ũguo wega ndaringiria nyimbo maroga ni makwenda tweke after party yake uraina atia tha icio ruti nyimbo cia kigoco kimurutio ndina ginya worship ginya worship ginya worship Haya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo. Imba nami, damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo. Tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala Yesu, tawala. We mulangeli langela ngolo yako. Tuli motisi. Roho jena grisigi station njibina. Na no ndo natorehia. Na ndo narehia. Dina murehia. You are my supporter. Reure. Turaina marina nyine ginya nyine otuko. Rudraumia kuthaitha tocio tuko. Njoke tondu mwarikia kanitha murathira after party ndu wa gu celebrate kiheo gya ni uria mararikira to ginya ma billboard roho shuka ne guikuruka upako muhujereke athukume upako maruta mbeca ko bakarete turaigira Nissan cia guikuru ugicoka amurokira Nissan na wina indo tokaya dikago guo nekira maruta ri mega maguta to wisdom kaula ikome modo reure turaigira ngari hara stage na nyuki tutyukite wakarete na kamodo guo try tukachaka leo ni around the no tuko fio yo tuko turabia kurihio leta pesa mama, leta pesa ndandi, leta pesa muthuri rari hau ugo mena mwana kionge o matiraruta pesa manauga chill kindongo cheza chini kindongo umwe nake ri alikuwa mendolo aitoro mwetu etoro ore mwe araigera muthigari mo concorde driver gari simame. Haya. Tutiyukite ha turete ha wangu kuriu bantu gari regirio mutito gai ha marwa gari regirio mutito. Now things is getting mad worse. Tuingira githakari kila mtu atoe nguo. Haya. Twaruta nguo ithuothe waire wago ke muthi twaruta nguo ithuothe wakarende ithuothe inyuothe tumathuri around athuri 13 na mutumia umwe mutumia rostoe twaruta athuri atheri
athuri 13 Kweherero riri. Kweherero o mundu muteini wake. Aya. Githaka riu. Nire Kenyambie gutheka. Niki. Athuri kuunyuka. Athuri nituyakage maguta. Ogere nguria watiriri. Kana pati mwe sina mutu. Nyukite akarete. Riure. Ogena kere ari tago idaloba. Jana mumanyanire Wapere mutu akayakaga maguta. Andu magacenja andu makaguraga riri. Tumikugi twega. Idaloba kamukugi gake ri. Kamukupore. Mutinaruta kamukugi. Turutira chothe. Riu idaloba kamukugi gake ri. Gatiko nyitanite na mukugi wake. Atigiro na kablada johero. Tale kabidwa. Wewe ndiye mikora na yora. Aya. Na yora. Na nguo cia. Nguo cia kuthi. No ni mwehereirwo. Ndongihota kuma guteini. Wakarende mutinda mugaga neti taruta. Do you know ne rora ni sevire? Niki. Ndabia kuga bukahora ogwo. Ndabia koina nyimbo za kumwambudu bwana. Ndaruga kuina riu nyimbo. Ndarika nyimbo. Kigoco ki. Kigoco kira giakwa. Ndarigithia nyimbo ri. Rutarurabia guiteka. Rwatatira mukwa. Kumbe mathondeketwo na potassium permanganate. It's an acid. It's an acid. It's an acid. Muko wabia gutwikanga bakarindi. All right? Na nitukoda twetha muthenya to celebrate matter. Tondu that's not a laughing matter. All right? That's not a laughing matter. Reure. Mukola tweka. What matter day? What matter day? All right? You know matter is good. You all know that. Matter is good. Reure, to mekwa yako dale. Ndo ya guo. Tacoka ndathi ndamaharukia athuri acio guo. Wama save. Dama save ndathi ya mutumia ucio kona kalotion. Ndirathi some amundu yake maguta. Ndio nimekoregi haria mbere. Uri ahunyoku. Ndathi mawega maguta oguo. Ndathi yakora mekoregi. Ate me haka in case. To nyito rego. Riu what is good? Twagire oguo. Twakiona ne mathia na ngari. Twakiona rori iguikurukaga igutwaraga. Mathira nginya ngari yanyu. Makodaga ngari. So mutigiro mutumuthaira minsa. Tigiro hau uguo. Riu twagithio uguo telefona ne weru tuguthekagira hau tukumiraga. Ai. Telefona no koro no kwaga gwikira kamukugiri. Riu telefona na mufuto amatiro iguru. Akinetha kia jini. Reini. Twamira riu wekira indo cia kututhio guo toya rori toka twekora haha ngara nikio ndoka wira nikio ndina toro kidogo ndefa kuhana gathia he Ima gethuri kimata wega we Kenyatha ahembeirie mutiri ohereirio ri mutio kwana gatai Lewa kuhararia akwana tari muti wohereirio hare Mutare gwa kwena ka hinyirikite tunakererie muti tumutige hau but we thank God. Thank you. I'm alive. Karibu sana. Nethi guku. Yes. Etagwo Madaraka. Madaraka Day. Ya ukungwira riri. Self rule kana gutwika ntureyatha ithwe ene. Ni tureyatha kweli? Wow. Ni tureyatha. Wega. Okay. Eni. Alright. Umenya tariu Atemenya? Umenya ta tene ri one kwiyatha no menya ritane gwathanagwo ni athungu riu umenya tariu umenya cukuru gitu niguo kaga athungu magatuhura mbica magatuhura mbica maonaga matubangaga raini uguo magatubanga raini ukona headmaster ni etwo na muithikiri wake akerwo ikare o riu headmaster akahurwo riu na muithikiri wake ngumbe mbica icio ri mbica icio ciathiaga guthomithia kwao nĩ wĩyathi nĩ mwega nĩ mathiaga kuonia ciana ciao ndeja ya mũrimũ wa kwaciako upele marasmas wamenya kwanja mũndũ ohoro wa mbica atĩrĩrĩ ndo nĩ mwarimu ena kĩgoti kĩraihu gĩ Supreme Court
kana mwarimu ikaro no maikara ta me maguta maria guthe ha Athe uko makahotherwe makahotherwe amule ure Gwacoka gwacagũrwo airĩtu airĩtu aya rĩu makona airĩtu anene no bado umenye nguo citiarĩ fitting nguo ikinyĩte haha rĩu gwacagũrwo airĩtu arĩa mena gĩthũri kĩnene na rĩu mena mwĩrĩ mũnene magabangwo raini nao makahũrwo yao rĩu nao nĩ gũthiĩ kuonia ciana cio marega gũthoma mũrĩ anini mũgathoma mũrĩ atumia maheagwo tenda me cukuru wako aginya ona gwakihoragwo mbica ugako mwarimu witũ aya mutumia okana to gamfuti twa blue akona ni heranio na arimu aya angĩ akahũrwo ika na tugamu twake rĩu umenye kũrĩa ĩgũthiĩ kuonania ũrĩa mathĩna atumia gũkũ nginya hĩndĩ ya riũa no tugamu ucoke ũkorwo wĩ mwana wĩna gĩkonyo nĩkũrengerwo mũciĩ matagĩtindaga magĩthiĩ thibitarĩ rĩu ũrĩa wokaga kũrengarengagĩra haraihu ũkoneka mwana akworotete. But nowadays the young ira madaraka kamoderi ndegwa kiuga ati kura na orwa kuruga na parachute na ndio horo cio na ndi wakarende. Do you know ne Uganda magere ne mekete ugo nao kuruga na parachute maru makwa mama bathi iguru o matia yake hara ita itu none taka video kau asa nego tomera mathiego gwa economita andu acio a parachute maka magwite kuri ma fans kuri ara mokire chere. But Kenya we are doing good in terms of security. Ate Uganda mokaga when do I stop? Banange ngaruga meba makahokete ugo moigeine nga neza ithana muthikiriria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe iria ciikaranagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahinyĩrĩirio mathiĩ na mbere gũikarania na thayũ na ũrũmwe. Kamishna wa gĩcigo kĩu Ndagĩtarĩ Edison Nyale nĩ orĩtie aikari gwĩthema kũmenithio nĩ ateti na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Moiben akĩĩranĩra atĩ honge cia ũgitĩri no igũthiĩ na mbere kũgitĩra mũingĩ hamwe na indo ciao. Kukataa katakata uchochezi. Uzalendo ni hali ya kuwa pamoja na kupendana. Kwa hivyo nchi yetu hii, kaunti hii ambayo iko na kila Mkenya, kaunti hii iko na kila Mkenya. Kwa hivyo inahitaji tuweze kuwa na uzalendo wa kina. Kila koo ya mwananchi, kila koo iwe na uzalendo, ipende mwenzake. Na hivyo itatuwezesha kuona kwamba kadusi letu litakuwa na amani. Tũthiĩ kũrĩa kamishina wa mathotha atĩ David Muriuki nĩ atarĩirie wagagu wake kumana na wongerereku wa wendia wa kahũa na njĩra ya mũkohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Orĩtie arĩmi mendie kahũa kao kũhĩtũkĩra thotha atĩ nĩguo kũmathengia ũgwati-inĩ wa kũhũthĩrwo ũru nĩ buroka. O ningĩ nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri kũmateithia gũikia ngono buroka iria ciragũra kahũa ka arĩmi kũrĩa Embu na gũthiĩ gũkendia na thogora wa igũrũ mũnanda-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa toria mwandĩki witũ Anthony Ndwigara atarĩria. Kĩrĩ na andĩki a mohoro wa wabici yake County Commissioner wa Cooperative Council Embu nĩke David Muriuki Njamweha augĩtwara thengia coiti cia kawa Council Embu kũrĩva arĩmi na mbei cia igũrũ kũrĩ na arĩa mathiĩte kwa makendia kawa kao na mũkoboro na kuga nĩ ndĩtwebatio kwa ĩkĩthira.
ona rĩu twĩna maũndũ macio meho ũguo ma kawa kũrora na tũmathĩna twĩna mo thĩinĩ wa sector ĩno ya kawa tondũ ta rĩu kuona andũ marĩhĩtwo 148 shillings ta icio thĩinĩ wa record yetu andũ no marendia kawa kogoro na magĩtwaraga nja ya county ya Embu ta rĩu ũgathiĩ gũkũ nũkora mathikiriki maũcũrĩte gũkũ pick up they are moving utuko na muthenya ataraga atĩrĩrĩ kawa ũrĩmi wa kawa no ndipendaga na wengi wa kawa karaga palito thĩinĩ wa factory Bũrũri nĩ ũrĩtie mvonge ciao ũgitĩri thigari cia kanjo matikae gwĩtĩkĩria arĩa marakua kawa na kũthiĩ gũkendia nja wa kaunti matarĩ na marũa na kuga arĩa o makwa magĩkaguo nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikua ngono na sheria ya kawa ĩrauga hawking ya kawa tĩmbĩtĩkĩrie thĩinĩ wa crop ĩno ya kawa rĩu enforcement officers marama thĩinĩ wa border marama county mũndũ angĩona kawa gakiuma outside the county mũndũ nonanie cheti kana marũa ya kuonania nĩ wĩtĩkĩrĩtio kuma kũreta kũruta kawa outside the county tondũ no korwo ĩna mĩgũnda gũkũ no korwo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tatwamenyekana kawa kau kana kaumĩte mũgũnda waku tondũ wonaga kawa gakĩthiĩ ũguo ĩyo nĩyo thĩna yũkaga nĩ ũndũ wa wĩi nĩ ũmbagĩrĩria maũndũ ta tuo gũkũ akĩgwa na thengi ya kũrĩbana thogora wa igũrũ wa ciringi 148 arĩmi amwe mathiĩte kwa makĩendia kawa kao na mũkobro na kuga nĩ ũtongo wa kaunti Embu makwa makĩũvira nja wa kaunti ĩno tondũ ta rĩu kuona andũ marĩhĩtwo 148 shillings ta icio thĩinĩ wa record yetu andũ no marendia kawa kogoro na magĩtwaraga nja ya kaunti ya Embu gũkũ narĩo akĩongera na kũũria arĩmi kwenyera kawa kao karĩa kaĩ mĩgũnda-rĩ ikuona no agakũthĩra mkwo gakĩgĩcaga mbei mbaro na ũguo nĩ wĩra wao wa ũkamenyerera nĩ gũkorwo makĩgĩra baita makĩria rĩu ta rĩu members turauga kawa nĩ kathũkague ndĩmwe ũrĩa mũgũnda-rĩ mbere kũrĩmĩra gũprune na kũbubĩra rĩu kwĩna thĩna ya baridi gũtwaragwo from the andũ a agriculture mawĩga kwĩna thĩna ya mbegũ andũ makĩbubĩra kawa ingĩ tondũ kagĩa mbeca na gagĩtĩkari tũgakorwo tũgĩcenjia andũ nĩ mabubĩre mamenyerere kawa na tũrete quality coffee thĩinĩ wa factory ciitũ kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga tuthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa Prime Minister wa ihinda kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan Kamil Idris nĩ abunjĩte thirikari ya ihinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩathana bũrũri-inĩ ũcio. Kamil ndanaheana itũmi cia kũbunja thirikari ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩathana ĩrĩ ngwatanĩro na maobitha a mbirarũ. Abitha ũcio amũrĩtwo gũtongoria thirikari ĩyo nĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio General Abdel Fattah al-Burhan. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na masomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwakĩria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya.
matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Deithi, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ino nĩ Odds yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Inooro FM. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigi, faida tupu. Twambĩrĩrie Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kũrarĩ na mbĩtĩka cia icagi-inĩ mwena wa Karira, na maumĩrĩra ma mbĩtĩka ici tũkũmenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nĩkũratindĩ na mũrumanio mũnene thĩinĩ wa kĩvaro gĩa gĩcagi gĩa Karira thĩinĩ wa semifinal cia anake na airĩtu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Na ukitoka hii game ianze, kuna benefits kadhaa tumeona, like kuembrace talent ya vijana na wasichana na inakuza talent. Timu cia mbere kuingira thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ irarĩ timu cia airĩtu, kũrĩa timu ya City Star Motithi Queens irakorwo ĩkĩrũa na Mukou Queens, na Mukou Queens irakorwo ĩkĩingatithia timu ya City Star Motithi Queens namba 2-1. Timu ya Gathigiri Queens na irakorwo ĩkĩgaragario nĩ timu ya Kutus Queens namba 2-1. Naguo mwena wa arũme timu irakorwo ikĩambĩrĩria nĩ timu ya Kiriko na timu ya Murubara, kwĩrathire kĩvũgũ gwa kĩvũgũ. Gũkũ nayo timu ya Kenya gĩgĩtandĩka timu ya Ndrome namba 1-kĩvũgũ. Mũthĩ nĩ semi-final na no njuge tukonete benefits nyingĩ kuma tournament ĩno ya mbia, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩnetwork shields, tukaminimize time mũno ya gũkorwo idle, so matters of drugs zimepungua, na nĩtũrakena mũno atĩ mũbira ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩtũnyitanithia hamwe. Nĩtũroka hamwe tukahota kwaranĩria, tukamenya mathĩna marĩa tũrakorwo namo. Mũthenya wa ũmũthĩ timu ya Kinyaga nĩ gũkorwo ĩkĩrũa na timu ya Ndrome mathaa-inĩ ma thaa 10. Mbĩtĩka cia mũbira ũyũ wa magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea irũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ. Nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ wa mũbira ũyũ, na nĩtũngĩenda ona wathira tournament ĩno yathira tũhote gũcokerio tournament. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na rĩu tũmũrĩke thũgũrĩ ya athaki ligi-inĩ cia gĩtarũ kĩa Rũraya, kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United kĩrĩkĩtie kũgũra mũthaki Matheus Cunha kuma kĩrabu-inĩ kĩa Wolves. Striker Cunha nĩwe mũthaki wa mbere ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ kocha Ruben Amorim kĩmera gĩkĩ. Nakĩo kĩrabu kĩa Liverpool nĩgĩkuruhanĩtio na kũgũra mũthaki Florian Wirtz kuma kĩrabu kĩa Bayer Leverkusen, ndũkũ nini tu thutha wa kũgũra beki Jeremy Frimpong o kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Frimpong aragũrirwo kũiyũria ithenya rĩa Trent Alexander-Arnold ũrĩa ũrakorirwo gĩthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid. Nake Wirtz ũrĩa nĩ winga wa bũrũri wa Germany kũrerĩkana egũkorwo akĩihũria ithenya rĩa Luis Diaz ũrĩa werekeire kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona. Na mũthia nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal kĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha mũgwĩmi wa kĩmabũrũri na nĩ kĩrakuruhanio na striker Benjamin Sesko na Victor Gyökeres. Ndeto citarĩ cirekĩrwo mũkonde ciugĩte kocha Mikel Arteta aragucĩrĩrio nĩ Benjamin Sesko wa kĩrabu kĩa RB Leipzig, gũkũ nake director wa mathako kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal Andrea Beta akĩenda kũgũra mũthaki Victor Gyökeres kuma Sporting Lisbon. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũiguaga andũ magĩteta nĩ ũndũ wa njuĩrĩ ici ikĩndagwo ikanina kinya mĩeri 3. Njuĩrĩ ta ĩyo ndĩngĩaga kũnunga tondũ nĩ kũgĩa na build up, nĩ gũcoka ĩgĩe na rũguta, nĩ ũgũcoka ũthithine, ambũra njuĩrĩ kana wenje ũmĩigage ĩrĩ theru. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery? Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ, amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ingĩra gwa Play Store, download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Kata kesa Saya wa mundu na ukari wona wega na uru wake na ukari wona uru ebio gutire wathe ukari hebigoroe ndokae kuona take heribia muno ibie wendo adunya gwendete wanengere ange ona wega tunyo wendete atigokirira imuno yapa Jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndiraturwo onawe ugaturwo meri thirona nene okonaga igana rũĩ biũ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩtene Siria nyingi Aiyani wameneira kimunyendi wakwa Kana ni wendo akerire digiri Ukige sama gokera renda kunagia iniyo Kondire yuria menyo nawe nduke yuria Wethage toro kaigua riri uri na meigua itari Mona gotindania na ratakwa Yeda torangie ndoreka na we wadiganira Makaesiruga kona toni dina thina No totigana akiri chakwa ikaisai muno Gondire there rarata na ugetha Na no gukoro kama saria thina yothe yumage Maria wanyandikire mamoico ona irumiria wanumira cia gũkũ ithina enia moico kanjĩra te ndoko iki nyana gĩkĩrwo mbete menya ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo mundu no ukarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ebio gũtirĩ wathe ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunyo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno
Thank you. Etago Jondi kana Jondi Matthew. No mweta baba shiko. Eloreta wa wega wa moto. Seya. Idhana muthikiriria handite wega na ndagika 18 na twaingira thiini wa ikara ya karakere iria kindu gitagwo mcerere na mothe muthikiriria twinawe hakinya thaa 8 githaini gia kuma thaa 7 nginya thaa 8 Kamonde niwe wikarira giti kia ndungata ya Ngai muturi wa muiro nĩũndũ wa mahoya Nauru wake no ukarehwo na uru webi gutire wathe ukareheria iguru ndukakuona ta wake rithia muno wendo watunya gwendete wanengere ongi ona we gatunyo wendete otigio kirira muno Leo hana guthukuma na kumatha. Asante sana gutonda gutucagura na kutufanya sesheni yako. Asante sana. Nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua ona we noguo ukaigua irimo wandira turo ona we ogaturo meri ndirona nene okonaga igana ruhi biu kwiyumiria Ngai no akae wakwa uria gutari ndingona mari no ngitene etagwo wendo egwire Gata Jesa Seya Ndirero kodo gwetagwo Sakamjinga mwetagwo Mathai wa Sakamjinga arajira kuguothe no mcerere Shiro wa Uhuru Market arauga Uhuru Market manireirie mcerere wega ta wega asante sana Jaribe ba JB arauga kodo gwetagwo Nyeri Town ko unotherereka mena buru matigari asante na kesa karaja kodo gwetagwo Roiro gwa Kairo arauga gwa Kairo mwana wa Roiro ko no mcerere thank you so much John Shike kwa mama Ketaraji arauga kodo gwetagwo theka ona gukwa karire twithaini wa mciria asante sana thank you kwena ndumiri nyingi muno muthikiriria ukiga wetiunda na kwena weginya wikarete we silently sana doraria dorekatia no withaini wa mciria asante sana tuko tukimurika ndumiririsho thutha kaida tari kuraya in the meantime mudo tagwa Steve Thatcher Helen Magnesius Aleza Jiwa ihenya asale mekeni sana Eyo ni mwe ajeshire gukumitambo-ini twabe tuthie kundu gwitagwo Nyeri County na ndumiriri muthikiriria ni akuwe mwikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie ni ndumiriri ya bata uguo ni kuga wameigua ukorwo ukimenyithia ucioge ate thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwitira guthurimo kwa murimo wa kansa ya njira ya irio hata na marehi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri umuthi ungithie thiini wa thibitari yothe ya level 3 kana level 4 thiini wa county ya Nyeri ni ukwamukira uthurimi uyu na ndukurihio ona 10 naguo uthurimi uyu uguthie na mbere nginyagia tariki 18 mweri uyu turi wa gatandatu na togwa ni thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Nyeri na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucine nginya thaa 10 cia hwaini waigua ndumiriri no korwo ukimenyithia ucionge niguo tunyitanire hari kuhukia kaimana murimu wa kansa ya njira ya irio ni undu horo makiria no korokerania na ukwetukira thimu namba 1558 ndukurihio ona 10 ona ningi no maririe kwetukira email address aneo research@kutrh.go.ke rikana doige ni manyitekanite na murimo wa kansa ya njira ya irio no rire mundu amenyekana tene ndabakani akoragwo akirigitika Dariri cia murimu uyu kana ungimenya atia no ukorwo ugicemwo ni murimu uyu ni kuremwo kumeria kindu kurungurirwo gukorora kaingi kwegetha kaingi gutio ritu kuigwa ruo githuri gutahika thakame na mangi maingi na kugucia thigara no gucungirire murimu uyu ona kunywa njohi no gucungire murimu wa kansa ya njira ya irio
na niguo ukorwo ukithema na murimu uyu no urie matunda ona kana mafuga maingi wanyitikana na murimu wa kansa ya njira ya irio no ukorwo ukirigitwo kwitukira either surgery, chemotherapy, radiation hamwe na njira ingi nyingi o muthenya thini wa thibitari cia level 3 na level 4 thini wa kaunti ya Nyeri etaroka kumuthikiriria ukorwo githurimo kana ukona kansa ya njira ya irio na ndukurihio ona 10 ukisikia julisha mwenzako thaa ithano muthikiriria handite wega na ndagika 23 kundu gwitagwo Rembesha Maisha tukwira ati Rembesha Maisha ni cokete na igacoka ina mururumo mweru igacoka ina wathio na makiria na riu muthako wa Rembesha Maisha ni uraguthakariria muturire na ongerika kuo wina mweke wa kuma na mbeca na ni thiini wa tabarĩra citũ ciothe urabatara oguthie thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire mutaratara kana makinya maria ukwirwo na ukorwo wakorwo wina munyaka ukorwo kihurirwo thimu kuma gukwa Inoro FM no ukorwo ukinengirwo mbeca ciaku thimu-ini yaku hura namba ya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumirira mutaratara nayo Rembesha Maisha ni hitukie nega thurimo ni BCLB license number 199 na guo muthako uyu timu wagiriru kuri mundu utakinyetie miaka 14 na betting no iguikie kana no igukwira meciria thaka na wuigiririki gwetagwo kwa Rembesha Maisha na kwa Citizen Duka twathie guthara mbeca twathie guthara mathaa hindi yothe muthikiriria ureka shopping yaku kwitukira Citizen Duka kindu giothe uragura uguraga na discount kindu giothe uragura ukamba ukonokia mathaa tondu wathie supermarket wira waku no kwa shopping yaku nduthie thimu-ini yaku hure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash kiria giothe wacagura na twaruga gutie kindu tangigura kuma kindu ta thukuma icio ciothe fresh products kindu ta nyanya itunguru waru spinach icio ciothe niguciona kundu gwitagwo Citizen Duka indo cia kuthira na kuruga ta maguta metu kindu ta mathabuni icio ciothe ni cionaga wega gwa Citizen Duka kindu giothe uragura ni kirenge bei thikira thimu-ini yaku uhure na beno star 487 star 5 hash kiria giothe wagura hau muthikiriria rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quick Mart supermarket area ihakuhi nawe itagwo Citizen Duka na Citizen Duka the home of discount wetagwo mucie wa tugino ta Inoro FM njitagwo wa Karidi na nie getwo Kamode no gutukura wira no guthukuma na thiini wa studio bado ni kwaria ni ukwaria gikonyore no thu ni atwirire ni munogu ni aracunga ni ikaragacunga ni undu wa thabari ya hwai murada okay ndugithie toro akalinde sasa avia mawendo kwa trero rekiera mbeca no nimemaliza nina ujue unadora gasho noka imagine fanya feel shy dialect in your eyes dialect in your eyes adora daiwa shy daiwa dasho kakaide tukeo igwa girls girls da dirikania tene muno ira kidano tinyo kona maitho mathaka muheadi adogeje toguo ndokenda ti mistali na mistali na guthakira rwimbo romantic atene mutugani no ni mistali rwenda guthakira rwimbo romantic ukanyinira atia muheani mutugani kumon nguma ne wekaine otugi asa ni wakale hema odandu matekaga for granted tariu unaona uguo ukiraga bara don't take it for granted ni tondu ni ngai ugukinyetie by the one day I'll preach amen waigwika ni ngai ukoragwo ugukinyete hau amen ati ukagia na reasoning ya kwamba kurora to close hakiri ciaku igatuma signal ukire no we mutengeri jorua nie no we atengeraga yenya muno Kipchoge Kipchoge Keino Kipchoge no twe no thia 100 meter Manyara kana Usain Bolt kana Bolt no imagine modo tocio agitengera atuike break akorwa mundu akoragwo obetwo ta ngari one Omanyara ni atuika break
Arenga. Athiĩ biũ. Nĩ ciatuĩka. Athiĩte. Uwi mũtige mĩkondoro break nĩ ciatuĩka. Tuge ta rĩu nĩ atuĩka break. Kana Kipchoge. Kipchoge athiĩte ũguo rĩ. Atuĩke. Break ya Kipchoge atuĩke. Nĩ Ngeretha. Ũmonage athiĩte Texas. Ndararũgama. Ũcio ikũrũkĩire Kailo Egypt. Ndararũgama handũ. Agathingĩrĩte iria-inĩ chumu. Kareo nĩ mamba. Kareo Kĩũngũyũ. Kareo Kĩũngũyũ. Agekwo kĩnjona. Agakarĩkio gũkũ kwao Engalalailoi. Tũcokagĩrie Ngai ngatho. Tondũ mũndũ ti ta ngari. Na Ngai akoragwo akũhete rĩrĩ. Hena mwĩtagwo sense. Thamiri. Sense. Mũnungo. Sense nĩ mũnungo. Sense nĩ mũnungo. Nĩguo ndĩrauga. Nĩ sense. Ndĩrauga sense. Mũnungo. You can smell a lot. Ũmenye kwĩna ũgwati ũroka. Thaha. Nĩkĩ kĩu kĩranunga. Ũkona. No nĩta ũkamenya there is a danger. No ũrĩa Ngai ombĩte Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ ombĩtwo in a special way. Nĩ thamiri yaku ĩrakwĩra. Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo akĩwatch TV akona news kana agathikĩrĩria Inoro ũguo tũraria. Athikĩrĩirie ũguo rĩ akaigua irio cigĩcura. Akauga takira. Akaigua. Ngĩkĩ kĩracura. Akaigua na Mũgĩkũyũ ndamenyaga atĩrĩrĩ. Thauti ya mũnungo tondũ wonaga rĩu tugerĩrĩ. Nĩ nyama araruga. Nyama itikenungaga. Akaigua mbu. Kamũcingo. Kahoria ngasi. Aigua mbu ĩrauma nako. Ona ũngĩkoraga nĩ akorwo nĩ kũrĩa kũrĩaga akiraga ũũ. Takira. Akorwo nĩ gũtanuka takira. Athamia kana. Rĩu nĩ iria. Mũgĩkũyũ nĩ ombĩtwo rĩ in a very special way. Mũgĩkũyũ no akwĩraga atĩrĩrĩ. Wakarĩte hello. Hello. Wĩha. Ndĩ haha nja. Nĩ ũgũka gwakwa ũmũthĩ? Ũkwendaga atĩa? Tathiĩ ũke. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Haha ndĩrathiĩ rĩ. Ndiũke o rĩmwe. Atathiĩ ũke. Tathiĩ ũke. Nake makwĩraga atĩrĩrĩ. Taia ũgoka. Rĩu ambĩaie. Ũcoke. Taia ũgoka. Agĩkũyũ nĩ mombĩtwo in a very let's appreciate Msapere. Na we appreciate andũ arĩa othe especially wakarĩndĩ mathomire no ririkana Sheng ya tene. No ririkana Sheng ya tene wakarĩndĩ Gaceng ya tene ũngĩririkana ta karĩkũ. Taluka Kunduru. Kutuna. Mode ni teacher. Mode Ondinjo. Teacher. Ondinjo no mwarimu. Ndaro. Tumetinga chuo. Tohinga shukuru. Nimeenda Ndaro. Nipatie kiradhi. Nipatie ashu. Sina chapa. Nipatie ngovo. Nikengori. Nipatie kinde. Ikomi. Nipatie mbaula. Mbao. Nwanyita. Roabe. Nipatie kiloambe. Yoma magana mere. Kauga atĩrĩrĩ. Ngota. Icio no ciatene gũkiri. Na ngota ciatene ciagũtaga ũguo. Ciagũtaga ũguo. Nwanyita ti ũguo cigũtaga thaa ici. Nĩ harĩ Sheng ĩngĩ nĩ rĩrĩ. Unde mamembemba. Nĩ Sheng ĩtagwo Mandiamba. Ĩtagwo Mandiamba. Na yakoragwo rĩrĩ. Nĩ Sheng ya hĩndĩ itũ. Nĩ hĩndĩ itũ. Manze nakupenda njoo man. Twende Mtatu Kandoro. Ndũrakĩra mũndũ ũcio pova. Kandoro.
Nĩ silipa. Tatu kandoro. Weka mode kotarari ka gacia. Inadi yale yake. Inadi area. Nimeinadi ni kuingira. Inadi area. Kuna Kenjani. Nimerauka ngwale. Nikaenda nikapata mkoro ametuna. Mkoro ametuna. Mkoro leo ne? Memari. Mudai ne mbuyu. Fadhera. Ananiletea mbaya. Anaundu. Atecholea za ovyo. Ni mtiaji. Ni fara. Ati atanithiokora. Unaniambia nini njo? Ati ukone kawe moyo. Ateshikilia uzito. Ego kidira. Ndo anyita. Ona tugithomithio ri ona mwarimu wa mathabu ri atuthomithagia mathabu na Gikuyu. Inya kuongerera inya nĩ cigana? Inyanya. Andĩka 8. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yamũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Gĩkũyũ oi nĩ ndona nĩ tũgũtonya tondũ ndona rĩ wĩhumbĩte gĩtukũ na gĩthika wĩnda igongona. Acha mũthuri nĩguo ehumbaga kana kwĩ igongona kana gũtirĩ tondũ ũyũ nĩ mwaki nĩguo wa gũcina ndũrĩkaire itenda kũigua ũhoro ũyũ rĩu hana ũguo nĩ ndĩrahe andũ ndĩrakania nĩ njũĩ no ikara ningĩ gĩthemba gĩkĩ atĩ wĩkagĩrwo gĩthiĩ igongona rĩ nĩ ta kũhitha ũndũ ũgacoka kũwĩkĩra ũtekuonwo nĩguo ũka rĩu rĩ ndigĩrĩria ira rĩ ĩrarĩ ũhoro warĩ wa gũteo na kĩano atĩ he mũndũ ũtuĩrĩirwo na nĩ marakaranirie na mũciari rĩu gwatuĩka kana arateo nĩ mũhĩrĩga nĩ ithe ũramũte na kĩano tambo tũthathaũrĩre rĩrĩ gĩkĩ weta kĩano rĩ ithuĩ tũĩ Dr. Julius Gĩkonyo kĩano rĩu ndinamenya kĩano nĩ gĩtũu kĩano rĩ gĩathondekagwo tondũ wa wĩra ũcio nĩ ũyũ ũta ũta nĩ nguona rĩu ũta rĩ ũkũgucia mũguo guo rĩu akoragwo ĩ mũnene rĩu aneneha ũkĩra ĩno ĩngĩ nĩkĩo wetwo kĩano ũgacoka naguo mũguo ũkaharĩrĩrio wega rĩu kĩano rĩ nĩ no ngorio atĩ ũrateo nakĩo kĩano nĩ hatirĩ na ngorongero kau nĩ gũteo ũrateo na ũndũ ũrĩkũ na ũndũ ũcio nĩkĩo kĩretwo kĩano rĩu mũthuri athondeka ũtoci athondeka ndũkũ-inĩ tũmbere ya gatatũ nĩyo gũteo mwĩrĩga ũgagĩtũra nyũmba nyene ona nyũkwa rĩ oha nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa wĩkĩte wĩra waku nĩ gũteng'eragia irĩtu kana kũmatunya mĩtũngi kana inya ciao merũĩ matukũ macio athuri makĩhũtũka no we ũrathuguma bara nĩgetha onie athuri ũrĩa wĩndũrĩka ndũrĩ wĩra ũrutaga na thoguo akwarĩria kana aciaria kũu nĩ wagĩire mũciĩ ũcio wanyu kĩene thoguo nĩarĩhire mũno maũndũ marĩa ũreka ma waganu nĩ ũhĩtirie mũno we ũhiranire mahu nĩ ũhitire andũ thakame nĩ ũrumire mũciari mũkũrũ rĩngĩ nĩ ta cũcũ ciĩko ici ikoneka nĩ ikũrumithia mũciĩ nĩguo na igakithia mũciĩ nĩ ũndũ waku we rĩu ũkoneka no ũteirwo rĩu thoguo athondeka ũta wake agĩtaga mũhĩrĩga nyũmba yanyu na mũhĩrĩga akamba akamera wĩ hau ũnyitĩrĩirwo wega nĩ njamba cia rika rĩaku ũyũ niĩ ũyũ angĩkarĩhia angĩkaeka maũndũ moru na gũkũ ndikanorio ona oragwo ndikarĩhia angĩeka maũndũ na marĩkũ niĩ ndikagwatanĩra na ene gwĩkwo maũndũ marĩkũ macio rĩu ningĩ mũndũ ũyũ angĩgathiĩ athereme kana atonge niĩ ndirĩ na ũhoro nake na ndirĩ kĩrathimo ingĩ mũrathima otiga angĩgacoka agĩrĩre moko-inĩ ma mama we oke na rũrĩra rwa nyina
athurire makaigua na tugithinja ngoi makumucokia mucii no akaida gaka ino ni ndurika ndira kumitera kiamo kio nake moigate akagucia moigate githaku moigate nyumba moigate muhiga na mbari ni ateo ateo neguo wakigathwo wego kagatho oguo ndeka ugutura guo rora kana uri uri hiti Yukeni ucio gathirira hau kwa niguo kwari guteo na wagithi gatura kuria gutura huguru-ini okuri ugatura ni aku indi weigua na wahera kana Ngai kurathima watongoroka ikara wega ndwagiritio gucokara mucii reke tugicoka ri turorarore wege Ngai acoka atia eka atia ti undu ungi ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake guku kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shapuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya unduire witu He mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited arĩa makwendagĩria matinga na thogora mũbacĩrĩre Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo Rabatrack hatarĩ marĩhi promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ kwĩna backup spare part ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kuma bengi oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters corolla rotavator wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay wewe mwana wa Mwea hũra 0735-333-403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735-333-402 FM World, your world, my world, our world. Wakarede wa David Simon Kamonde na Jonato Gekonyore ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra serereka Ando
Etago fadikeiro tumukumie Yesu Kristo tumukumie hende ciothe Yesu nene wake oroka na njira ya Maria na nĩnjũĩ mũkristiano wothe mũgatoreki na mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM na igwa mzuri matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Kahũthũ wa Chapo arauga Lighters Cafe Keng'ero manĩrĩria Inooro na hena andũ aingĩ mũno mekũndũ gwĩtagwo live ya Inooro FM. Yes. Makinyete 6.28. Me 6.28. Mothe nĩ megũtũraga na numbers. Nĩ mwaingĩha mũno. Ya too many. Aya no aitũ kana. Ngai yes tadu. Ana 6.2k. Esta dude gashare rĩngĩ. Don't share anymore ntogoku. Hey. Gĩkeri Veronica. Kai maihũrĩte gũkũ. Aya ndona. 6.3k. Maitho. Akarĩte kana tarĩ gwitũ. Kati gwitũ. Kai. Mũnyĩrĩ baba aya. Ngai we ũkaga gũkũ. Kana kũhetũkĩra mũnyĩrĩ. Aitũ nĩ igana. 6.2k. Aitũ. Yani. Live in Inooro. Mwena wa Facebook. 3,200. Tuma withdraw. Inene mambĩria kuongerera. Tuma withdraw. Tũgayane mũndũ ngiri. Tũngĩ mawithdraw nĩ Wambui wa Ngarĩ wĩ wa gũkũ kana nĩ kũhetũkĩra. Nĩkĩ andũ maratũ ambanda mainaga. Maratũ ambanda mainaga. Don't ambanda minus. Kahũthũ wa Chapo nĩ njũĩ agĩkoragwo Nameti sponsored. Sponsored. Live. Esther Du nĩ njũĩ akoragwo gũkũ. Ona Joseph Gathu. Ona Wambui wa Ngarĩ. Ona mũndũ ũyũ. Ona Jacinta Mutua. Hatirati.
Tea sponsored. It is sponsored. Not sponsored. Yo karibu tupite. Mwangi wa Kanope onake nĩ tũkĩũĩ nĩ wa gũkũ aya ngiri ithathatũ mauma kũ tondũ 6 point man. Na nĩ mande. Esther Du. Na tũtira gĩa kũmehe. Tirio, tio coro. Tizai. Tio leo na labuya tio. Totire ginya labuya ona ngombe titoitiria. Tiga negaro irogire. Uko no ngaragu. Mucoke muke oguo. Motigo githira. Tigo kwa nĩ kũnyota. Tiga twĩkenagĩre. Tizai tine atia. Tuthiĩ rĩ. Tiga rĩrĩ. Wathaka rwĩmbo rwa Gathoreki ndaririkana rĩrĩ. Hende Akenya no Akenya Gen Z no mena itheru. Papu mũracagũrire rĩ. Etagwo uyu wana gũkũ America. Etagwo Leo. Marathire arandĩkĩte kĩrĩa-inĩ Twitter-inĩ yake. X. Akandĩka tũmaũndũ. Mũkenya agathie akamwĩra atĩrĩrĩ. Mtakatifu. Sema one time. Amwĩra uga one time. Popu mugeni mama maramwĩra maraugira. Sema one time. Maramwandĩkĩra hau. Narauga. Gen Z maraihũra rĩu hau pio. To. Na nĩ araugire. Uga. Nĩ araugire. Etereire uge. Aya twina nginya mashabiki ma Djibouti. Wow. We are not local. We are international. No America is not sponsored. Haina nguvu za ngisa. Ni very genuine. Atero ya de coño. Very genuine live. Nguvu za ngisa. Zimesindwa kwa jina la Bwana. Kana ukihoera live ino itu. Ino rafatara bara. Rati mahoya. No go. I Esther Du. But we are good. Live ito ngeteitheka. No really. Amahoya. No amenya riri. Andu arĩa ingĩra me ũngĩona andũ aingĩ me live mũno rĩ. Acio aingĩ taru aya no na me live aitũ. Nĩ arĩa me wabici-inĩ na me wĩra-inĩ. I guess urona numbers handũ ũguo kĩrĩ. Aingĩ makorwo toko me aindo ũguo mahoreire. No athikĩrĩria aitũ aingĩ makoo wĩra. Yes. Aingĩ me mawĩra-inĩ. Mathikĩrĩria ndio me wĩra. Tarona mĩciĩ-inĩ andũ arĩa marathikĩrĩria makĩhatagĩra ng'ombe. Amwe marathikĩrĩria mĩgũnda. Nĩ mawĩra ma goro. Amwe marathikĩrĩria me wabici-inĩ. Yes. Amwe aitũ marathikĩrĩria me ndege-inĩ. Yes. Amwe marathikĩrĩria rwani by the way iria-inĩ. Amwe me parachute. Ayo rona online rĩ. Nĩ arĩa rĩngĩ me mawĩra Gulf USA. Djibouti. Weta kũngĩ ũĩ. South Africa. Ndũgweta Saudi Arabia nĩ ũhana kuga kuu. Nĩ wanyita ĩ. Aitwa nĩ a genuine. Very genuine. Ndĩrĩ na mũndũ wa AI. Tũtirĩ na that wisdom. Agakinya na Paris ya China. Ũmĩrĩria ta ngui ĩkĩrũgama waki. Ndũgĩatũrũmie. Wakahetu wakairetu wakaretetu wakamode. Nĩtamũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka kenda tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri County. Ndũmĩrĩre mũthikĩrĩria nĩ yakuwe mũikari wa Nyeri County ona matũra marĩa marigicĩirie tondũ thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanĩire na University wa Manchester na National Institute for Health Research na NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio hatarĩ marĩhi na manyitanĩire na thirikari ya county ya Nyeri. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospital thĩinĩ wa county ya Nyeri tamakanio gũthũrimwo na ndũkũrĩhio ona 10 na marambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. We nawe waigua ndũmĩrĩri ĩno ũkorwo ũkĩmenyithio ciongĩ nĩguo tũnyitanĩre harĩ bara ya kũhukia kaimana mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩarĩria nao kũhĩtũkĩra thimũ namba 1558 ndũkũrĩhio ona 10
ningĩ no marĩrie kũhĩtũkĩra email address, hũthĩra email address ya kũndũ gwĩtagwo research@kutrrh.go.ke, na ningĩ ririkane atĩ andũ aingĩ nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio, no rĩrĩa mũndũ amenyekana tene nĩ arigitĩkaga. Nacio ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ, kũrũngũrĩrwo, gũkorora kaingĩ, kwegetha kaingĩ, gũte ũritũ, kũigua ruo gĩthũri, gũtahĩka thakame na mangĩ maingĩ. No ririkane kũgucia thigara na kũnyua njohi nĩ gũcũngagĩrĩra mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, na ningĩ ũngĩrĩa matunda na maboga nĩ ũkoragwo ũkĩrigĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũngĩnyitĩkana wĩnaguo no wĩkwo kĩndũ gĩtagwo surgery, chemotherapy, radiation hamwe na njĩra ingĩ nyingĩ cia kũrigita mũrimũ ũyũ. No ririkane nĩ o mũthenya nginya tarĩki 18 mweri ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospitals thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Waigua ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria, menyithia ũcio ũngĩ, reke tũtigĩrĩre mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio nĩ wahuka kaimana. Rembesha maisha nĩ cokete na mũrurumo mũnene, na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yagũthakarĩria mũtũrĩre na makĩria, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe, no ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku, hũre thimũ na mbeno ya *272 *1#, *272 *1#. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkuonio, ũcoke weterere no ũkorwo we no ũkũhũrĩrwo thimũ kuma kwa Inoro FM. Nayo Rembesha maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na betting no ĩkũguĩre meciria, thaka na wũigĩrĩrĩki. Tũmerĩte ũhoro wa Citizen Duka? Mere rĩngĩ tutikomerete tutigithie kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka, mũthikĩrĩria, tũkahonokia mbeca, tũgathare mathaa. Citizen Duka kũ nĩkuo wĩkagĩra shopping yaku, kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka ũragũra kĩna discount. Thimũ-inĩ yaku hũra na mbeno *487 *5#, *487 *5#. kĩrĩa gĩothe wagũra, kĩrĩa gĩothe wacagũra, rĩhĩra hau ũcoke ũthiĩ kwa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discount. Na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ, no he bata tũngĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ angĩenda gũthiĩ gũcera, andũ mangĩmũtwara thabarĩ yake mamũbangĩra wega, metagwo View Travel, matigagĩrĩra kĩndũ gĩothe gĩtagwo logistics cia thabarĩ, kuma kũrĩa ũgũthiĩ gũikara, kũrĩa ũgũthiĩ gũcera, kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa, ũrĩa nginya ũgũthiĩ kuo kwenda gũthiĩ, nĩ magũbangĩra macio mothe. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra na mbeno 0703254254, 0703254254. Oguo peke yake. Ningĩ no mandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo SMS, ona kana ũmarĩrie na njĩra ya WhatsApp na namba oro ĩyo, nĩ magũkũhũrĩra thimũ. Rĩu nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩ haha, mũrata witũ, na arauga tũmũgeithĩrie mũcina wa Mr Water. Na mũtumia ũngĩ haha, mũrata witũ ndanjĩra etagwo atĩa bado, onake arauga ageithĩrio mũcina wa Mr Water. Handũ twĩrĩgĩte kũhingũra nyũmba ya mũcina wa Mr na hakia Mburuda, na hena jeci nene mũno yarĩ mwena ũcio. Wanasema usalimiwe sana. Nimesalimika sana. Ona nĩwageithio nĩ mũndũ aretwo Marju Tiles. Marju aranjĩra atĩrĩrĩ, watua gwaka nĩwe ũgakũnengera ciothe. Anjĩra ngũgeithie na njĩra watua gwaka tairo na tinatakaga kaundu kangiageka. Very good. Wageithio nĩ mwĩtagwo Mũnjiristi original wa Subukia, mshipi wa Matarasa kwa Santa, Mora Manchester wa Mountain View, na mwĩtagwo Jega wa Kigosho wa PCA ya Kagemi, Baba Njao na Panel wa Inaina. Asante sana. Mathai wa Soko Mjinga, thank you muno. Mũndũ wĩtagwo Honorable Serafina Kenya Ajui, ona kĩario gũkũ. Nĩ wageithio sana, nĩ wakamano wa Kirere, arauga ageithirio Patrona Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC na OGW show iko chonjo. Asante sana kabisa. Nani urageithia nĩ mũciri Carpenter, arauga ageithia Kamore Gĩkonyore na wa Karĩndĩ. Salimia Kĩgoci Dr. wa Kang'ara etagwo Mary kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩaraga na Kirinyaga County. Ona John Ndung'u arauga ko well tuned kũrĩa Kamukafi Gonda. Kamukafi. Asalimike sana. Gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩrĩra ha gĩkĩinĩkagĩrĩra ririkana kũndũ gwĩtagwo
wetagwo Wigo na tugithie ko twenda kwaria nawe ndereba ungikorwo wi ndereba wa taxi boda boda ona kana iwe na ngari yaku kometia hau parking riu wina njira njeru ya guthondeka mbeca na niyo iretwo Wigo ni platform iria njeru muno irakuwa no rito kio giaku wira-ini na igakuriha uria kwagiriire ingira thini wa Wigo umuthe utwarithie ngari yaku uria ukwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi urabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kindu gitagwo kibande no coke ukorwo wi muhitukie ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano nduthie thimu-ini yaku o download app ya Wigo oro riu thiini wa Google Play Store ona kana mwena wa App Store kana wandike SMS akiugo Wigo kuri 20425 onawe wike kuo Wigo. Let's go drive smart and more. Thadi tetigetie ndagika igiri peke yake wetagwo mucii wa tuginota na Inoro FM. Yes. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Murimi wa kahua ni uthumburitwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Riu githikiririe Syngenta makureheire dawa cia kugiririria oro undu na kuhuhira nigetha ugiriririe mirimu yothe ya kahua. Kumenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance nginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riria urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Nĩ thaa thita cia mĩaraho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley nĩguo kũhotithia atungatĩri kũruta wĩra wa mwena ũcio matarĩ na wagagu. Nĩ rĩtana rĩa etĩkia kanitha wa Gatoreki kũrĩa mwena wa Eldoret arĩa marĩtie kũrũmĩrĩra kũragwo gwa batĩrĩ Alois Cheriot nĩ mbatoni ya aici a mahiũ batĩrĩ ũcio na ũrĩa woragirwo ciumia igĩrĩ thiru na njĩra kũhũrwo rithathi agathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi. Mwandĩki witũ Salome Murugi ni aratarĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ akristiano a kanitha wa Gathoreki oro hamwe na aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona father wa kanitha wa Gathoreki Alois Cheriot ũrĩa ahũrirwo rithathi na kũragwo mwena wa Kerio Valley, ũndũ ũrĩa marauga ndwagĩrĩirwo kũrekererio gũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno ona kũgirĩka kũingĩ mũno makĩria
twihariirie guthie kuhurukia Father Alois koguo nitungihoya thirikari muno makiria igerie kunyitirira ahunjia o muhunjia wothe handu aruma thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tondu ni uru muno na nikigiriko kinene muno kuona ateriu tukinyirirwo ni kuragaga andu aria athinjiri Ngai aria marathie kumiriria andu ngoro ciao hingo ria andu maria hinyiririku twina kiha kinene muno na ta arumeri a kanitha wa Gatoreki twina ciuria nyingi muno tungienda kuria thirikari. Makiaria guku Eldoret ni maroria ministry ya ugitiri gutigirira aria mekire giko kiu ni marikia kunyitwa na mahingurirwo thitango. Atungeomba mheshimiwa Murkomen angalie kabisa hapa, na mimi na trust Murkomen kwa sababu yeye ameelewa mambo ya security huko na ni mzuri kwa sababu yeye anatoka huko anaelewa chorochoro ya hii watu wote, so tunaambia yeye hiyo maneno iguje mara moja ikwizie. Hata mmeanza tena kuua wale watu ambao analeta na ubiri amani kwenye, so ningeomba sana wana wasiri wa usalama. Mimi najua umehusunika sana, ninajua wewe mwenyewe imekuwa tatizo kwa moyo wako hii watu, sababu hawataki wawaje bunduki, sababu ukiona mtu anaua mtu. Sasa bwana waziri angalia kabisa ritana riri igithio ororere igongona ria mathiko ria Father Cheruiyot rirahanika kanitha-ini wa Sacred Heart Cathedral guku Eldoret. Mathiko make makirigirirwo kuhanika muthenya wa rucio kaunti-ini ya Nandi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathĩro Iyala David Ole Sanko kũnyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari ya Tanzania rĩa kũhamũrithia ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma Kenya arĩa merĩga gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria kũrĩa mwena wa Narok Kafinĩ, Sanko nĩakinyĩrĩirie bata wa gũtĩa watho ũrĩa ũtongoragia oro bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Oigĩte thirikari ya Tanzania ndĩrĩ watho yagararire na njĩra kũhamũrithia ateteri acio ihoto, ĩndĩ nĩ kũgitĩra gĩtagĩra wĩyathi wayo ndũkae gũthogwo nĩ andũ kuma na nja. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua, mũcirithania mũnene wa tene Willy Mũnyoki Mũtunga na Boniface Mwangi nĩo mahamũrithirio kuma bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa mathiĩte kũrũmanĩrĩra na cira ũrĩa ũgũmĩire Tundu Lissu, mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio tũriganĩtie wa Tanganyika. Kila nchi ya East Africa iko na sovereignty. Kwa hivyo dada yangu Martha Karua na wale wengine activists ambao wanaenda kwa nchi jirani ku export activism, tuko na freedom of speech, freedom of assembly na freedom of association ambayo iko katika katiba ya nchi ya Kenya, na pia hiyo katiba ya nchi ya Kenya inafanya kazi tu within our borders. So Martha Karua na the other activists, your freedom of speech, your freedom of expression should be maintained within our borders. We have the custom union in East Africa. We have the common market. We can move freely within East Africa. Na movement of people sio uhuru na sio madaraka ya kutembeza tabia mbaya na activism kwa nchi jirani. Katiba ya Tanzania lazima iheshimiwe. We will not accept so that it will not drain our East African Federation. Mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos Kabaine Francis Mwangangi nĩatarĩirie bata wa gũthagania ndereti ya kĩbũrũri nĩguo gũcirĩra ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025. Oigĩte harĩ bata gũkuruhania ikundi cia mũingĩ nĩguo gwĩthema kũrehe nyamũkano ta ĩrĩa yahanĩkire mwaka mũthiru. O ningĩ nĩorĩtie thirikari ndĩkae kũhanyũkia ndereti ĩyo, ĩndĩ mũingĩ ũheo mahinda maiganu ma kũmĩthoma na kũheana mendekithia mao. Arĩtie rĩrĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Rosi Njeri aikĩtio ngono nĩ ũndũ wa gũthondeka rũrenda rwa kũmũrĩka ndereti ĩyo ya kĩgĩna. Kuna mfurugano imeanza ya bill ya kukusanya pesa kwetu 2025 finance bill. I think we need a national conversation, kwa sababu tukianzana hivyo watu wengine huko Mombasa wataanza hivyo, wengine huko Nyanza, wengine mahali wengine watasema tunakataa. Tusome ile utaki, kuna public participation, tuingie kule. It is even a danger to our national stability of this country. Itha thita iraitukia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona cihanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Matatoini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Inooro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũri hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 3501. Ici mbeca thikũ ici itiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara? He, maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo. Ndũkamakio na mathogora ma indo kũhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũmwe na Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ, tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Matatoini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Endelea mwasemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ nĩakũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamwĩrire nĩwe ndũire ũtũraga torĩa ũtũraga thĩ na igũrũ nĩ igathira ciũmbe ciothe ikwerere we ũtũire torĩa ũtũraga ũgũtũra tene na tene we ũtũire torĩa ũtũraga ndũgeria kĩrĩgĩrĩro we ũtũire torĩa ũtũraga reke ngatũrania nawe. Matuko, otoria riwa
Endelea mwasemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ nĩakũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamwĩrire nĩwe ndũire ũtũũraga torĩa ũtũũraga thĩ na igũrũ nĩigathira ciũmbe ciothe ikwerere we ũtũire torĩa ũtũũraga ũgũtũũra tene na tene we ũtũire torĩa ũtũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro we ũtũire torĩa ũtũũraga reke ngatũũrania nawe. Na igũrũ nĩigathira na indo iria ciothe cionagwo irĩ njega kana njũru nĩcitarĩirwo matukũ o torĩa riũa rĩaraga ndume nderera ũtheri no taguo mũndũ akerio hamwe na maũgĩ make we ũtũire torĩa ũtũũraga ũgũtũũra tene na tene we ũtũire torĩa ũtũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro we ũtũire torĩa ũtũũraga reke ngatũũrania nawe. Notaguo mũndũ akerio hamwe na maũgĩ make ũmenyo wake ndũkarigĩrĩria mũthiro wake nĩagetwo nĩ gĩkwetĩke o nĩrenda yambĩrĩra wendo wa tanandũ ao ndũkagiria mamũthike no we ũtũire torĩa ũtũire ũgũtũũra tene na tene we ũtũire torĩa ũtũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro we ũtũire torĩa ũtũũraga reke ngatũũrania nawe. Wendo wa tanandũ anyu ndũkagiria tũgũthike wendo wa tanandũ aitũ ndũkagiria ona niĩ thikũ tweterere karumbeta tũrũrũngane ciira-inĩ ũgĩ witũ wothe ũthire twĩkore mbere ya ndũire amwatũire ũrĩa tũũraga egũtũũra tene na tene ũtũire torĩa ũtũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro ũtũire torĩa ũtũũraga reke ngatũũrania nawe. Ũgĩ witũ wothe ũthire
Thank you so much. Etagwo Muigai wa Njoroge. Rorotagwo we otoire. Good afternoon. Ene twaikira thiini wa ithaa ria miaraho riu ne guikia kindoda. Zondo kiambirie kumathoga tene. Riu twena ng'aragu kidogo. Watufoso aria tufoso. Watutengo aria tutengo. Wagakima aria gakima. Wakamucere aria kamucere. Wagatheri aria gatheri. Wakoinamirira hetoke. Ainamirire. Akuria kindu tameru oguo watu makondo vi oguo tomatunda nyondo wa githaa kia ranji riu sawa hingorera mumero kura kindu Une jombe kawaini ni hedi meoni ni hedi maraingira wachafua agakwira siko sawa leo nikatakatia karara ni chapo yake rosurwa karara gwito yari chapo nuthu karara ni chapo nuthu karara ni chapo nuthu oti eazurwa chafua chafua niyo ya thufue chafua karara ni nuthu karara ni nuthu yaumaga 10 iri oho no etoire niona fafa brother ya my dad akoragwo maunalok ni athire muthenya akingurira handu akiuga nengera karara na gikiro wega na mboco riu ni ndeciragia ni muthemba wa kuruga cabaci rwandera mathe maya ndugira karara ati akurugira ki karara etago muiruri wa kuria kanitha nyike muico wa rami aruga karara amugurire karara muka na ngimutia ma kumbe agure cabaci nuthu I take back my tales agurire kindu karara tamaka cabaci nuthu amuthuri wa gwitu na agithira athire mukawa agitia chai etia chai ire ari na ciringi 10 chai waumaga 10 akiona ndaira kindu kia kurianira riu anywa kabu na akiongire agioka hau agitia nake chai agicoka akitia poesha he poesha na kio wa mbere akigua atiri poesha ndinorio mbia cigana akiuga atiri nini onya nyengo ya poesha racia igiri poesha warm sira ya poesha ni kindu gia kuria na poesha igiri ni rwathie ndunduri wakiogo rwathie ndunduri ndie ndathie kamuna rwathie ndunduri muno riku wakiogo ndakire kurira wakarende ungigathi ndunduri iyo thi ndunduri ndukanarie mandathi kana cabaci niki makoya manene riu ndathire kome manene twathire kunire hakire wega ngai umenye idathi rinene ri riu idathi ria king'ori ndungira wakarende weika ndunduri king'ori ndungira weika ndiagithiete na arata akwa ngiuga ndimaspoil ndunduri ngiuga ndekira mandathi ma 200 twari andu 10 ngai maikarire magikarehe ngiona pick up igicoka thutha niguo ngiona pick up pick up iracoka thutha idathire mwele herero karibu ni kana karendi mama kana mere mokia na pick up atiri hairio ki ndathire karibon riria kuonania ndugakuhiririe ngari na road ne wide road mandathi ma magana mere ndundu cabaci ai
ona karango agibatie gwethwo ni andu ta akuguo a Safari no me Safari ya ndunduri ithondeka thambutha 800 igerera rimwe guo niki ona matirugana rugio kamaheirwo macini inde ya gurago matirugana rugio ureje tukona rugio chapo marugana ifati kolega ganyureto marugana ifati ikaga ganyuru to chapo emwe taru ndona ithu turugaga Safari tugekira kadisi ni ka hotpot omakoma kombolete 1 bedroom ya wika sifanga kirumu kemogu Safari nä twathiä twacera no tå thire twä nau wa gå kå Inoro Safari ta ithatå guo cikoo cinene biå na kå nä kuo må ndå gwätwo DJ Aflo aika eni basi mwisho na movie cia DJ Aflo twaciroragira muno ndiga kama ndio roragira DJ Aflo nderoragira no nyakati ni za asubuhi ndugu brother mpenzi mtazamaji ati huyo ni Jackie kwa jina la Jackie Wungjing. Tunaona kuna mtu anaitwa Samohong, tuko na Yang Biao, tuko na Ricky Chang, tuko na magake nemo na ni ndathia ngina ni video thina wake rä twakinya handå tå kaingatwo rä tå kuonaga movie wega tugacoka akauga kiundu papa akauga botiokera muthie mugakome papa nyino na DJ Aflo twakionaga rä ithuothe papa nyukare wari mzai DJ Aflo eni twagikagirĩrwo hau ũguo movie njega biũ mari hagati ya ngovo muciĩ tuga muciĩ black and white niĩ by the way Jackie Chan ndiramuonire ndiramumenyire ũrĩa kwahana juzi to riu haria nĩyo akoe black and white mwena keta ka Great Wall kau na riu menya ithio na yuto na Great Wall na Great Wall iyo ri yakoragwo na tubatoni twiri haha iguru na tungi twiri thutha ara matangimenya Great Wall yakoragwo ya red alafu kanyamå ka mbere gakorwo ga gwakia gakorwo tunyamå twä twa gwakia ha mbere arabu gakorwo ga kå regulate akorwo uka balance egatiga kurana nä kwaura kå TV na rĩu metondå tene twahũthagĩra betiri nĩ twakinyaga handũ yambia gũthira mahiga rĩ ũkona ĩkambia kũ dance ũkona andũ nĩ mara dance rĩu akana ndĩrona tarĩ story ikanyitana ũguo rĩu ĩkĩ dance rĩ mũndũ agakuhĩha wathia kũ dance rĩ mũndũ athia na thutha ũka regulate mundu cia goka gukona Lulu Hassan aloko akaroga kana ukona ni mambia kwambata Lulu Hassan kamonge nathi afotoni lashi hede ya Lilian Muli na riu ri abaito ni agurite kanyamu getagwo gakalad na agurite gakalad ni kai mwale atoka kaiga hau mbere niguo mweta ri kalad riu twe kalad wonaga riu mwena mwene green green blue green mwena yellow ni andaugaga moi-inĩ mo Jamaica andũ moi news cia tene moi okaga news ciothe okaga news cia mathako mtukufu alienda kuotizama Harambee Stars no ngiamonire mathiko news ciothe no nginya ngiakorire no nginya tawala maisha tawala maisha yangu bwana tawala Yesu Harambee moi Harambee news ciothe Kenya nitaiba mbalo Gamo mekuja hapa na uko na furaha tingiza kidole na useme boy nyari mudo hedego kwa koroko na mudo to ginya wawe robro ayo robro ale ko jambo msikilizaji na karibu kwenye Lio Tunika. Leo nimekuandalia makala maalum tene uguo kaigwa wothete kaigwa ginya gifakenya gaithania hado hamujambo watu mimi kama Mwai Kibaki nasema ya kwamba kama hutakuja kesho utashikwa pelekwe ndani ushapwe viboko magumi mateke magunyo na tuwasao kabisa wani pubavu
Wathia kuku ari moi ari gibaki magibaki yuko uguo na chere enzi nzuri muno once upon ndo tuonaga movie na cassette tape wonaga na tape iria rä wenda kå rä wind rä nä mbairå ukauga one time ukathiũrũrũkia one time kahoro ukathiũrũrũkia ũguo ikambĩrĩria rĩngĩ kambĩrĩria kĩambĩrĩria eka gå kana ho marutire one time yathiũrũrũkagia ũguo no rĩu hĩndĩ yarĩ maũndũ ma akanu ciama gũtere ciama nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo na rĩu njogo ĩyo ya kĩama gĩa kanu rĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ gacui na menye rĩu brand ambassador wa kĩama kĩu yarĩ Fathi Fathi ĩrĩa ya makara rĩ nĩ akoragwo ĩkĩrĩtwo kanjogo mbere nĩũramenya njogo ĩyo yarĩ yambĩrwo rĩkũ nĩgetha nguo ĩkĩhĩa ĩgakũga kauga ekago kana kũhurutĩra ndĩmũthikĩrĩria ndagĩka 28 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Wabateire maini woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nyina wa mamire kiutumia wako direte toria wa basiti uthamaki wako kabira toria wa Heronde nyina wa mami ni waruta nguo gĩa thĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami ni waruta nguo gĩa thĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami oyo nĩ mũgũnda wakwa warĩ na riri tũkwamba iria cia Jorondani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyeti wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora. Kunera kareti kare ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndũĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua ngũoere korwo nĩ ndũĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua ngũoere nĩnjũ
Itoria thekaga rĩrĩa ĩkona kiugo gĩa thakame kĩro kĩa ihũa. Ĩthakagio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambu kĩro kĩa ihũa. Ĩthakagio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambu. Nĩkĩ kĩgeni ĩkĩũronire kwĩ ũthiambu ũrarekereria mũthithũ ũrĩo nĩ memenye. Na ũĩ mũrĩo ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũndũ arĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ. Egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie nyarungunga mũthiĩ na rũĩ. Egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie nyarungunga. Maitu ndore digirio tae mai nara moruma ora mwera kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũndũ. Ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo mũndũ mũndũ. Ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo. Nina mami iganania na ciana iria ciarumire ricia cigĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩno kĩrumithe na igũrũ na nĩndakũrathimĩra ũthambu mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake thicare wanyu na ũthiambu no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambu ekĩre kĩo. Yoga. Nima. Adhiambo ni ekĩre kĩo kwani nini onake no agĩe wake. Yes. Yoga. Etagwo Sam Makenathia rũrĩ nyina wa mami. Good afternoon. Akĩrĩ gĩthaki Mzuriri Holiday Edition. Happy Madaraka Day to you. Kwanyu kwana atia wa matha no ramatha. Eko igwa oga thaa mũgwanja mũthikĩrĩria gatigaria ndagĩka 24 wĩtagwo mũcio tukinotana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaki Mzuriri njĩtagwo kĩhiki wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde na ngetwo gĩkonyorekana gigs. Andũ mahe aciari gĩtĩo waigua tarĩu ũcio atĩugire atĩrĩrĩ atĩ mana nĩ mũtumia atĩrĩu tarĩu tuge mũtumia wako gĩ atĩrĩrĩ atĩ ndangĩrĩanĩra na mũndũ atĩ erwo atahe maĩ nĩ mami-rĩ akauga ndigiri agacoka akera babiwe ndangĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũkũrũ ndagĩkũrire nĩ mũndũ akũra rĩngĩ no ũthiĩ maitho marware marĩrage. Rĩu atĩ ndingĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho akorwo ithuĩ tũrĩanagĩra nawe na nĩ ndĩraga gĩkonyoreka ndĩraga maitho gĩkonyo Lê Tulua Force. Lê nari? No, Tulua Force wa Karĩndĩ. Ndĩrabatige ndĩragarĩ nari. When you're praising God. And when the joke hits hard. Engi wathikĩrĩria Citizen tukai haha gũtigĩrĩra nĩ wahonokia mbeca gũtigĩrĩra nĩ wathara mathaa nĩ gwĩka shopping yaku ũreka gwĩtũkĩra Citizen tuka nĩkĩ ũkwenda kũgũra nĩ indo cia kũrĩa mũciĩ mahũthĩro ma mũciĩ cukari cumbĩ mũtu wa ngima wa cabaci mũgate iria ticio icio ciothe nĩ ũgũciona kũndũ gwĩtagwo Citizen tuka honokia mathaa tondũ kĩrĩa wagũra wathiĩ supermarket wĩra waku no gũkĩoya ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash oguo peke yake kĩrĩa gĩothe wacagũra rĩhĩra hau ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe wĩ mama soko nĩ ũkũgũra indo ciaku no thiĩ ũgaciendie tondũ ũndũ wa mbere tamaka nĩ ningĩ kĩndũ gĩtagwo discount mũtu wa kũruga cabaci kĩrĩa ciringi 137 na maguta ma kũruga lita 3 no ciringi 789
handu ha ciringi 1,025 nacio bagiti cia iria 12 no ciringi 500 ma 39 oro rĩngĩ enjoy discounts kuma kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka hũra na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash nĩ gĩthaa kĩa ranji maũndũ nĩ maingĩ mũthikĩrĩria twambe tũgũikia kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha na rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie ũgacoka wĩna wathi mwerũ ũgacoka nginya wĩna mũrurumo ona makĩria nĩ mũthikĩrĩria kũrika kwa Rembesha Maisha kũrakũnengera mweke wa kuma na mbeca thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe we nĩ ũrikĩte mwena ũcio nĩ ũgeretie mũnyaka waku tamaka kũgeria na ũkorwo we nĩwe ũkũhũrĩrwo thimũ kuma kwa Inoro FM ũkĩrwo wĩna mbeca ũkĩrwo wĩ mũhotani ndoe thimũ yaku ũhũre na beno ĩtagwo star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash 1 hash urumire mitaratara ĩrĩa ũkũnengererio ũcoke wakorwo wĩna mũnyaka weterere thimũ kuma kwa Inoro FM ũkĩrwo mũhotani Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩra meciria thaka na woigĩrĩrĩki yes gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha matha mbeca mwena ũcio mũthikĩrĩria no ũkorwo handũ kwamĩte reke tuone kana tũkuona indo mũtũrĩre witũ ũthakare ona makĩria yes we go nĩkuo twathiĩ nayo ndomerani na mũthikĩrĩria nĩ yakuwe ndereba tathikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nĩyo ĩretwo Wigo rĩ nĩ platform ĩrĩa njerũ mũno makĩria ĩragũkua na ũritũ na ĩgakua kĩo gĩaku na ũritũ wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire aingĩra thĩinĩ wa Wigo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ kĩrĩa ũrabatara no gũkorwo na PSV license kĩndũ gĩtagwo good conduct insurance nginyanĩru logbook yaku na kĩbandĩ no ũkorwo wĩ mũhĩtũkie nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano ndũthi thimũ-inĩ yaku download Wigo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store ona kana wandĩke SMS kiugo Wigo na Wigo mũthikĩrĩria ĩrandĩkwo Wigo kũrĩ namba 20425 onawe wĩkie kuo Wigo let's go drive smart and earn more Ekũrĩkia tũrarĩkia thĩinĩ wa tabarĩra thĩrĩrĩka tondũ thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 19 peke yake gwĩtagwo mũciĩ wa Tugina Otana Inoro FM thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 19 thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia Level
3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugathiĩ na mbere na gũcakaya na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Mũturi wa Mũirũ nĩ atigĩtwo nĩ baba wao Mũirũ wa Mũturi na family ĩyo baba warahurũkire mũthenya wa ira. Tugathiĩ na mbere kũhoera family ya Mũturi wa Mũirũ Ngai amahe thayũ na magirie maithori nake baba witũ aroma makwega kuraga nake mũthikĩria witũ itemi rĩake onarĩo no rĩu tu o kũhoera family ĩyo Ngai amahe thayũ na magirie maithori kahinda gaka karitũ kuma kũrĩ mũciĩ ũtuginota na kuma kũrĩ timu ya Mserere. Poleni sana Mũturi wa Mũirũ na family yanyu, baba witũ aroma makwega kuraga. Kwĩna andũ aingĩ mũno mekũndũ gwĩtagwo SMS ya 22989 matongoretio nĩ Wandũra Ekangema Amsaila Zagĩcira kana Yori aratũthikĩria kũndũ gwĩtagwo Mũrũra-inĩ Village na kũu 96.1 FM ona kana 97.8 FM eraria tai hauja. Iria nibashe kũndũ gwĩtagwo Zimamana Mũthuru tukaigi watu wa santa sana wa magumu ndani kabisa wakaendegeithia akuyothe matatu agĩka Kisako nĩ kushwa Nyandũma santa sana mutheki wake Njatanda kuona wakarendegeitheka sana ndumĩra namba ya ndungata ya Ngai woi. Pau wasabukuma gaitara mwena wa Mangu akigeithia Kamonde muno na Son of Murang'a na wapenda sana. Rĩu Son of Murang'a ni Gĩkonyore. Son of Murang'a. What? Yes. Son of the county. Son of the county. Anyway, hari county ciothe 47 county ya Murang'a no yakoragwo yambĩrĩirie na the prefix the. Yatedo? Yes. Tataura. Hari county ciothe 49 mina 47 county ya Murang'a no yo ikoragwo yambĩrĩirie na prefix the. The Murang'a County. Niguo etagwo. Yes. The Murang'a County. The Murang'a. Yes. Etagwo County 019. Niwiguaga Mombasa County, Nairobi County, Nyeri County, Kirinyaga County. No wakinya Murang'a. The Murang'a County. Yes. The Murang'a. Aba ikoragwo na nikuria kwa mheshimiwa Betie sawa. Kone gwa Kang'ata na iraheire bozo no ndoririe muikari wa Murang'a ndunie ndicirugite so no njage gucirira ciro cio wakana ni ihite no muikari wa Murang'a uri ohetwo ri no turekana kone urauga atia tondu ni kwaumire nduri uraria ni ndrai na nyuki ndi ndasiria no ikiuga Murang'a ni kwina ni tukoragwo twi blessed na leaders. Leaders atogoria twina His Excellency Governor His Excellency Governor Kang'ara Dr. Ingoti Kang'ata twina munini wake Dr. Mheshimiwa Stephen Munania ucio na that is kid that years he's very young ona Kang'ata to mukuru so leadership ya Murang'a ni barubaru. Twina mundu gwitwo Senator Njonyoto my good friend Njonyoto twina mundu ungi gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyolo alright ira wigwe atatena twina mundu ungi gwitwo Peter Kihungi nake ni wa kuria Kangema twina mundu gwitwo Mheshimiwa Munyolo ucio ni wa kundu gwitwo kwa Jamle Kigumo twina mundu ugwitwo Betie Sawa ndakiri murugamiri wa atumia ucio ni women rep na Esawa itiguo na nitenda na no 2027 igegwa kia governor ri igegwa kia governor no jethe kia women rep
Ndio kurugamirira atumia. Kurugamirira atumia. Nĩ mũrĩgaine. Tondu Nĩ mũrĩgaine na Beti. Ndirega Beti. Ino ndiramonete online. Ĩgathĩa. We. Aramucorete. Ya? Nĩaracorangĩtwo. Maramwĩta atĩa? Maramwĩtĩirie. Maramwĩtire atĩa? Ona mafisa uguo mamwe manugu. Anyoka ina pamu. Rekiro kigogo-inĩ. Nĩmarahĩtirie mũno. Atĩrĩrĩ, gĩtũithĩranie cia Inooro. No gatũtũrĩkĩtie citũ. Ndiugĩte no marahĩtia. Ate? Ndiugĩte no marahĩtia. No tũkĩnguga cia mwecimu twĩna mwecimu ũcio. Twĩna rĩrĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo my good friend. Etagwo. Gatanga. Mũrĩu. Pakiri andũ andũ mũrĩu. Pakiri mũrĩu. Ataka atĩa? Twĩna pakiri mũrĩu. Twĩna mwecimu ũngĩ ũgwĩtwo Kaisimu Murang'a marariganĩra. MCA wa area MCA waku no. Etagwo Charles Kalina Mashigo. Twĩna Mashigo. Ũrĩa wa Makavila. Ũrĩa wa Makavila. Na Makavila nĩ 5 star. Aya. Ĩkorwo kĩrabu gĩkũrũ Murang'a. Makavila. Nĩ ngũrũ gũkĩra Murang'a. Makavila yo. Murang'a ĩkĩendio rĩ. Yakorire Makavila hau. Ĩkĩendio. Ũguo yo gĩtĩo nginya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhata thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ ekwĩrwo atano a ũici wa kĩahinya gũikio ngono mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Makĩria ma thimũ 100 nĩcio cirahirwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mambura ma Madaraka Day mwena wa Homa Bay na Prime Minister wa Sudan gũbunja thirikari yake ya ihinda. Amacio na mangĩ maingĩ nĩ thaa mũgwanja na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the nod. The nod. The nod mall in Roiro. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tamaka kũrĩ andũ metagĩrĩra nginya rĩrĩa ũrĩgwa irima nĩguo makwĩre ndũkũmenyaga hau harĩ na irima atĩ niĩ ndakuona ũgĩthiĩ ho ngwĩciragia nĩwe nĩ harĩ irima. Andũ aingĩ mangĩona ũgĩcokia ngari na thutha na hihi ũrorete kũgũtha ihiga kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ thutha wa ngari yaku metagĩrĩra nginya ũgũthe kĩndũ kĩu nĩguo moke gũkũria kaĩ ũtekuonaga ihiga rĩu. Ũngĩona mũndũ erekeire kũingĩra ũgwati-inĩ wĩhĩke ũmũteithie atanaingĩra thĩinĩ wa ũgwati ũcio. Harĩa hakĩragĩrwo na magũrũ hangĩkorwo nĩ kurire na hathererio nĩ kĩguũ menyithia andũ arĩa angĩ nĩguo matikagerere ho. Ndaracengi momoka kana humbĩrwo nĩ kĩguũ menyithia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara nĩguo matigekore nĩ maingĩrĩra mũtino-inĩ. Nĩ wega tũmenyanĩrĩre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩguo twĩgitĩre kuoja na tũhonokie mĩoyo itũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM.
the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs, and I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Etagwo Donna Williams wa Sing Me Back Home na Roro ni rwanda waria mbendete kindu gitagwo country music amatogoretia ni chairman mucina wa Kim. Mr. Good afternoon sir. Ni joy wa gatarikani no kumeria And I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Thank you so much John Williams wa Karede. Aheanira pore kuri ndungata ya Ngai muturi wa Muiro nyundo wa gutigwo ni ithe wa Muiro etayo Kariuki Musovi wa Gathambi. Asante sana. Ndimirisha tuguthie tugicitumaga wa Karede. Heanira pore kuri ndungata ya Ngai muturi wa Muiro ucio etagwo Ndirango wa Farm komwe na wasagana. Asante sana.
nä kå rä kia tå rarä kia tondå thaa må gwanja tikä tie ndeka igä rä peke yake ikä handa thaa må gwanja tå kwamba kå ingä ra thä inä wa mä thaitå ya må horo nä guo twamå kä re maya ma thaa må gwanja tå kä rä kä rä ria å guo kamonde nä o må thä å korwo agä ikarä ra gä tä kä a ndungata ya ngai må tiri wa må irå å guo nä kuga nä agå twara mbere ya ngai na njä ra ya mahoya na bado nä agå korwo akä å mä rä ria erä kana atatå maraigua makuä te mwä hoko